again Dr. James Karitu. I think you read that. Ali niye rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ndagĩtarĩ James Karitu, na nĩ niĩ CC ũrĩa ũrũgamĩrĩire kana waziri ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena wa ũrĩmi thĩinĩ wa Nyandarua. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ hau mbere-inĩ atuĩkaga Nyandarua, no kũringana na ndagĩka ĩno ngwendaga gũcokia wiki ĩno he ciũria tũkoretwo tũkĩũrio nĩ aikari a Nyandarua, na nĩcio ngwenda kũmacokeria na njĩra nguhĩ. Nyanjĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo Karori wa kũrĩa Kanjuĩrĩ, orĩtie ũhoro wa tũcui twa ngũkũ tũngĩoneka atĩa, na ũhoro wa gwĩkĩrĩa wa nyamũ ĩno ya gũtũrĩkia tũcui. No nyende kuga thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana incubators cia matumbĩ, nĩcio cia gũtũrĩkĩria matumbĩ, ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũrehe technology hakuhĩ na arĩmi nĩgetha mahote kwĩjimudu kĩmaica mao na ngũkũ. Kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda kuga tondũ nĩorĩtie mangĩona kĩrĩa incubator ici, nĩ harĩ proposal mangĩandĩka as youth groups, na proposal icio nĩciagĩrĩirwo nĩ kũgererio harĩ department ya youth, tondũ nĩo orĩtio mwena wa youth, tondũ nĩo mena mbeca cia equipment ici cia youth, na nĩmakoretwo magĩsupply kũrĩ arĩa mena proposal. Andũ acio youth arĩa mena proposal nĩmakoretwo mathi makaheo equipment icio for the last few years. Nĩmuonete gũkũ kĩwanja-inĩ na andũ aingĩ magakorwo nĩ mara benefit. Na nyamako no ndĩmorie matiga mathiĩ na mbere na gwĩka proposals ciao kũrĩ kũu. Kĩrĩa kĩngĩ no nyende kuga, wĩra ũyũ nĩ agri business na nĩ wĩra wa biacara. Ũrenda gũciarũkia tũcui nĩgetha wendie, nĩtwamwĩra na nĩ wega mamenye atĩ financial institutions, mabengi, kũrĩ bengi tũnyitanĩire na bengi ya Equity, na nĩtũratwarithania na youth aingĩ, na nĩmanjĩrĩirie kũheo mbeca. Nĩmaraheo mbeca nginya mirioni 1, na ona mirioni 1 kũgũra incubator nĩ mbeca nini. Mirioni 1 ningĩ no manjĩrĩrie nginya biacara ya tũcui tũu, gũtũkũria, gwĩka atĩa nĩgetha makahota kwendia tũcui ona ongorwo nĩ ka mũthenya ũmwe kana tũrĩ twa mweri ũmwe, nĩmakũhota gũtũkũria na nĩmakũhota kwendia na makona mbeca. Rĩu kũrĩa tũrenda nĩ kuga atĩ no nginya twĩcirie ũrĩa tũgũconnect youth na financial na heani ya mbeca mabengi. Equity Bank ndauga twĩna mũbango ũcio, na roti ĩrĩa ya mbere tũrahota gũconnect already nĩmakwanjia kũheo mbeca ciao na nĩ approved nĩ bengi, nĩmakwanjia gũkorwo makĩheo mbeca. Koguo no mahote kũgũra incubators na mbeca ta icio na mahote gũthondeka mbeca ituĩke biacara. Kũrĩa kũngĩ mũrĩtie nĩ ũhoro wa Mr. Karori nĩorĩtie kũrĩa njui ici iuma. Njui ici no mwĩgũre ona ta rĩu kĩhinda gĩkĩ mũndũ kwenda njui no agũre aheane order kũrĩa kari ĩrĩa ya Oljoro ya Naivasha, nĩyo Karo Oljoro, that is agriculture, Kenya Agriculture Livestock Research Organization kũrĩa Naivasha. Kũu mũndũ angĩheana ya kũgũra ya tũcui twega tũreta improved kienyeji, nĩgetha ahote gũkorwo nĩ makũhota na gũkũria ngũkũ icio na mũndũ ahote kuona ũtonga mũnene. Kũrĩa kũngĩ angĩhota kũrora ngũkũ icio angĩheana order he kũndũ gwĩtagwo Skylink Hatcheries haha kũrĩ nginya Swera thĩinĩ wa Gatimu Ward within na Nyahururu wahĩtũkwo Swera Skylink. Acio nao ena hatchery ĩmwe approved, one of the licensed hatcheries, na nĩ akoretwo akĩhota kũ-produce tũcui, na koguo mũndũ wenda tũcui kũu no ahote kwenderio na mũndũ ahote gũkĩrĩithia njui. Na Mr. Warũĩ kuma Rĩcaũ nĩorĩtie kana kũrĩ incubators iria ciaheanwo ward ya Rĩcaũ, na no twende kũmwĩra atĩ kwa Njora Livestock and Horticulture Self-Help Group nĩmaheirwo incubator na hatchery unit na mekũ thĩinĩ wa Rĩcaũ Bondo. Njoke kĩũria kĩngĩ kĩũrĩtio nĩ Wycliffe Mũnyĩrĩ wa kuma engineer, aroria kana he kĩndũ thirikari ĩno itũ ya county ĩhotaga kũheana harĩ arĩmi mwena wa indo cia gwĩkĩra ũrĩmi, nĩcio inputs, na kana hihi he mathomo kana information tũhotaga kũhe arĩmi. Na icio no nyende kuga mwena wa inputs as a county nĩ tũkoretwo tũkĩheana fertilizer, subsidized fertilizer
iria thirikari ya county ikiraga mbeca ta mwaka ni ikirite milioni 15 ni kugurwo fertilizer iyo, na aria makaheo fertilizer iyo mavetagwo ni committees, ward committees. Mundu akavetwo from the ward committee fertilizer iria kuhe fertilizer nigetha makaheo ru tukaheo list iyo makaheo andu aria no eno thia muno hari vulnerable people tondu nigetha mahota na ukwenji mundu na gukuria irio ciao cia kuria. Koguo fertilizer ikuo na program irikuo o mwaka. Mwena wa fertilizer ningi riu currently ihinda riri tene ni mui ni koragwo na fertilizer ino yagiragwo gwa cereal board ya national government. Fertilizer uhoro no wathirire na thirikari ikiuga ni yanina uhoro wa fertilizer iyo tondu mui ni kwagire na cioria nyingi kuma na kuria Kilimo House kwagire na mathina maingi ma fertilizer iyo, na thirikari ikiuga uria kwenda gwika ni gucenjia na gwicenjetie na mutaratara uria wiku wa fertilizer national government. Ni mundu ariheagwo kindu gitagwo e-voucher, ukaheo ka voucher karatathi kau kana token kau kuringana angikorwo ni wandikithitio wi murimi, na murimi andikithagio kuragia kina na ikareji ciaku na maundu. Koguo riu ni rithiaga igathimu ikoneka we urendwo kina nigetha uhote kurima. Riu warikio guo ni urikiheagwo kiria package yaku ugakineo e-voucher. E-voucher no ndrithiaga riu kuria ngera kwa sirio ya kwarite, riu urithiaga he agro dealer kana agrovet iria hakuhi nawe iria appointed ni program ino. Ugathie hau na token yaku ukaneana ukariha indo iria wiritwo gukua, ukariha 60% ni 60% hari igana ya mbia iria indo icio ciumaga, no ukariha na M-Pesa. Kuma hau ukakikua we irenge 40% 40 hari igana icio irihagirwo ni thirikari. Koguo iyo ni program currently program iyo iri under piloting, ni hindi irekwo testing na irekwo testing thini wa county 10. County ici 10 Nyandarua ni imwe yacio, na o hario county mareka piloting na ward igiri guku Nyandarua. Piloting ino ni rathi na mbere umuthi na no muone nginya mbica guku social media ini, muone kuria Gathara na Mirangi-ini. Icio ni ward igiri ni piloting nigetha uroke urie kuruta wira nigetha coke ikwo ruling he ward ciothe na bururi wothe. So ino ni program njega tukwenda kugetha tubataraitha ingi nginya inputs ingi cia mugunda. Kiria kingi turuga ni nyamu ino ya e-voucher system ni ra focus taguo Nyandarua. Program maika piloting mara pilot na mumea wa waru kidiki kinidagwo kia waru tondu mwe Nyandarua muno ni kwa waru, no tikuga ati crops icio ingi itire coka ciekirwo. Riu koguo ni maguthi na mbere kirwo out crops icio ingi ciekirwo. No wega weno ni ati tene subsidy program ya national government irakoragwo wiki focus hari mbembe. Riu ino ni njega tondu ni ku focus he waru citu na mimea itu ta minji na kabici, indo iria nyingi tugikuragia Nyandarua. Kiria kingi in terms of inputs ingenda kuga ni tukoretwo tukiheana seedlings. Tuheanite seedlings nyingi riu cia matunda. Currently kihinda giki twari na mbere na kuheana na ni hindi turarikia kuheana nigetha indo icio ikorwo cia kurio na cia mera na mbura ino nini. Turaheana matunda ma muthemba wa avocado, avocado na mangi magwitwo macadamia seedlings. Ndĩronire rĩu andũ makiuga nĩ ireka wega mũno mwena wa kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ hanini, na ũkaigua mũrĩmi ũmwe na mũtu ũmwe nĩ agũtua makĩria kilo 30 harĩ o mwaka. Mĩtĩ ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ya macadamia. Ogo nĩ avocado kwĩna market nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nja wa bũrũri ũyũ, na no nginya tũgĩthira ikio thirikari ya county ithiĩte heanĩte indo ici na iheanagwo through mbeca iria Governor Francis Kĩmethi aheanĩte, na ici tiendagio. Koguo iheanagwo free, mũrĩmi ahande na ũngĩhanda mĩtĩ ĩrĩ 3 kana 5 no wone kĩndũ ũrĩrutaga hau. Nĩ tũracokire tũraheanire kĩhinda gĩkĩ mbegũ cia vegetables nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria na minji, nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria hĩndĩ ĩno maũndũ ma COVID nigetha andũ mone kĩndũ gĩa gũkĩrĩa tondũ gũkoretwo na mathĩna mau. Nginya mbegũ cia irio cia ng'ombe, fodder seeds ta oat, bracharia,
Rusan sisi ciothe namwe nĩ monete igĩko demonstration kũrĩa fields inĩ makĩonia magũcihanda nĩ andũ aitũ extension officers. Koguo ici nĩ imwe cia iria inputs ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Koguo ũcio nĩ mwena wa inputs. Tukiaria mwena wa information ĩrĩa tũheanaga ithuĩ tuhana department ya agriculture na nĩnjugĩte na rĩngĩ tugaga kĩrĩa priority itũ ya mbere nĩ gũkorwo atĩ tũrenda gũkinyĩria mũrĩmi information iyo ya gwĩka skills iria irĩ kuo njerũ na technology iria njerũ ciũkĩte nĩgetha ahote ta mũrĩmi gũkorwo nĩ akuongerera maciara ma indo ciake ciothe, kana nĩ ng'ombe kana nĩ mĩmea yothe. Rĩu kũu nĩkuo tũrauga information na technology icio nĩcio twĩra andũ marĩme na technology njerũ. Ta ũngĩrora mũrĩmĩre wa waru nĩ ũcenjetie ũrĩa andũ mekaga waru tene, ũkerwo ĩkĩra enja mĩtaro igĩrĩra waru hana. Rĩu maũndũ ta mau mothe andũ nĩ mathiĩte mathomithĩtio na nĩ tũkoretwo na ithomo nyingĩ mũno cia maũndũ ma ũrĩmi. Twĩna program irathiĩ na mbere right gũkũ kahinda rĩrĩ. Program ĩmwe tũnyitanĩire na thirikari ya Ireland, nĩ Irish government, ĩrĩa yokire gũkũ 2017-18 thutha wa His Excellency Governor Francis Kimemia gũkorwo nĩ yaririe na His Excellency President, na program ĩyo ĩgwĩkĩrwo Nyandarũa gwiki. Na rĩu arĩmi nĩ mathomithĩtio makĩria 3,000 directly na angĩ magathoma indirectly ũrĩa magũkũrio. Tũrathomithia andũ na gĩthomo through model ya extension twĩtaga Farmer Field Business School, harĩa arĩmi moyagwo ta group ya arĩmi 20 nginya arĩmi 30 mũkarehwo hamwe mũkonererio ũrĩa mũgwĩka kuma kũhanda mbegũ iria mũkũhanda, mbegũ njega kũhũthĩra certified seeds, input iria mũgwĩkĩra, nĩkĩ mũgwĩkĩra, bataraitha ĩrĩkũ mũgwĩkĩra, nĩgetha nginya mũgagĩtwarithia mũrĩrĩmagĩra atĩa nginya rĩrĩa mũthiĩ season nginya waru icio ikagethwo. Rĩu arĩmi aingĩ nĩ mathiĩte marũmĩrĩire mũtaratara ũcio, na noyo program oteyo ĩngĩ tũkoretwo tũkĩrana mĩaka kuma 2016, 17, 18 mũno haha nĩho irarĩ program nyingĩ 2018, 19 tũrarana ũcio na thirikari ya Germany through department through GIZ ya Germany ũhoro wa waru. Bakaruta ũhoro wa waru tũbĩtaga program ĩyo GIZ NUSEP. Arĩmi aingĩ rĩu nĩ moĩ tondũ ikundi icio groups icio cia arĩmi nĩ nyingĩ mũno. Rĩu Nyandarũa ĩthomithĩtio program ĩyo tũthomithĩtie andũ makĩria 12,000 kĩhinda gĩkĩ. So tũngĩaria kĩhinda gĩkĩ no tuge arĩmi nĩ tũhete information na kũmatrain makĩria arĩmi 20,000 kĩndũ 30 hakuhĩ, nĩgetha mahote kũingĩhia maciaro mao. Icio nĩ mwena wa waru. Mwena wa irio taguo twĩna program gũkũ andũ aitũ no marathi magĩthomithagia arĩmi irio iria magũkũria, na twĩna program ũngĩ tũnyitanĩire na GIZ ya mwena wa dairy. Tũronia andũ aitũ irio iria ciagĩrĩirwo kũhandĩrwo ng'ombe na nĩ ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩthondekera irio ciao cia mĩciĩ okorwo nĩ dairy meal, nĩgetha cost yao ya production ya iria yũke thĩ. So information ĩno yothe twĩnayo na nĩ ithiĩte arĩmi mathomithĩtio. Twĩna namba nene tondũ tacio andĩrĩirio kĩhinda gĩkĩ gĩkinya nĩ makĩria 7,000 arĩa mathomithĩtio thutha wa ta mwaka ũyũ, na mwaka ũyũ mũno reke tuge mwaka ũyũ wiki, na mwaka ũyũ ũrathirĩra mũico-inĩ. So nĩ tũthiĩte na mbere ningĩ tũkanjia gũthomithia arĩmi ũhoro wa ũtheru wa irio, nĩguo twĩtaga food safety, tondũ thikũ ici mũndũ to kũruta irio ũrute irio iria nyingĩ mũno, no rĩu nĩgetha ona thoko yaku yagĩre no nginya ũrute indo iria njega he mwĩrĩ wa mũndũ warĩa ndagũtuĩka ndakũgĩa na thĩna wa mĩrimũ, ndakũgĩa na thĩna wa tarĩu andũ aingĩ nĩ mũĩ mahandaga irio ũkahũthĩra ndawa. Thikũ itanakinya iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩharvest irio ciaku, ũkaharvest na ũgatwara thoko. Rĩu mũndũ akarĩa ndawa icio, nĩkĩo mũno na mĩrimũ mĩingĩ ĩgĩte. Koguo nĩ tũrathomithia andũ ũhoro wa food safety, na haha nĩ ndĩrenda kuga nĩ tũnyitanĩire na European Union rĩngĩ na program ĩno twĩtongorio nĩ Danish government through program ĩyo Agrify program, na tũranjĩrĩria gũthomithĩria andũ aitũ harĩa kũrĩa gũgwĩtwo ATC Jabini, ĩrĩa tũrathondeka ĩkorwo ĩrĩ an agricultural training and education training center. A lot of money nĩ twanjĩrĩirie gwĩkĩrwo kũu nĩgetha facilitate
githomo giki ya guthomithia andu aitũ na maundu mau ma food safety. Nicio tureta guthomithia andu, maybe andu aitũ, farmers, private sector players, na our people on what we are calling SPS, the sanitary and phytosanitary. Icio ni maundu mothe mau makoni utheru wa irio na irio cia mimea na cia iria ciumite kuri nyamu, so kwi mifugo itu. So maundu mau mothe ni information ira turakorwo tukigeria gutwarithia na mbere. Ana tugaga tukihota kuhe murimi information ahote kumenya uria gwika maundu make wega. Taguo ngonita uhoro ucio wa mihuthirire miuru ya ndawa cia guspray mimea ni turagia na thina, na ni tugeretie gutrain andu muno kwanja kuria iria cia gita niguo Kinango on proper use of pesticides, nigetha tutige kugia na irio citu ciathie murimo ta miciri itu ya minji snow peas na minji cingi ingithie kuru yathie ya detect ina ndawa iratuma bururi wa Kenya kuothe ugatuika affected no kabano uthie gutika gutwara kana bakongerera sampling frequency, ni ukongerera maita mari irio citu ira sample, na riu koguo uri urongerera maita noguo maundu mau marathi makio. No twende kwira arimi aitu magerie muno, na niyo information ici turoiga nikio kiurekio kia information ni ndaikarira muno handu hau tuge information ina bata muno, andu mathome na mathome nigetha marimi urimi uria wagirire, mongerere maciara mau mao makone irio irauma iri healthy ikurio ni andu. Kiria kingi kiuria giuritwe ni Peter Kiongo wa kuria Kanjuiri, akorio horo wa foot and mouth, akauga ni ng'ombe cia thecirwo kuu mwaka muthiru, na ng'ombe icio igituika ni ciacokire ikigia na murimu. No nyende gukwira ng'ombe ingithecwo ina murimu thiini wayo taumirite, ng'ombe yo musaikire no murimu ni ukumira mbere ya immunity ya ng'ombe we develop. Tondu immunity warikia gucanja njanjo yekirwo ni ukuaga ta wiki 2 nginya wiki 3, aiko wiki ni ya mbere thiku iria cia mbere ukagucanjwo ng'ombe we rai na murimu utayumiritie ni etagwo incubation period. Murimu ucio ni ukumira mbere ya immunity developete he ng'ombe. Nikio ngwenda kwira arimi aitu ogo ni mwena wa vaccination nero marehe ng'ombe ciao mugaciruta ciothe iga vaccinate. Kaingi tau tureka vaccination ni free of charge, ng'ombe ciothe thiini wa county ya Nyandarua icanjwo nigetha tugerie kweheria maundu ta mau. Ogo ni foot and mouth, murimi wothe akorwo ng'ombe yake ni agirwo ni guconjekerwo njanjo thutha wa mieri 6. Program no turamika ni undu ni program kihinda giki gavana ugire andu othe macanjirwo ng'ombe ciao free of charge, na nikio gavana Francis Kimemia tu kwenda turirikane uhoro ucio tondu mirimu ino ni ratuthumbũrĩte hakiambĩrĩria-inĩ ta mũrimũ wa mwako lumpy skin disease ni ukoretwo wina problem Nyandarua. Ni watheca ng'ombe yaku lumpy skin mwaka mugima ndukagĩa na thĩna ũcio, no after 1 year no nginya wĩke atĩa ucokere. Foot and mouth disease na yongereca after every 6 months cia mũrimũ ũcio no tuturie, no tutigetagĩrĩre ati ria twaigua ng'ombe ni ciarwara niguo twanjia gutheca. Ni twagĩrĩirwo kuona program yo tondu kindu njanjo itire goro muno. Riria tutaina program ino ya free no njũria arĩmi tũnyitanĩre tuteithanie tondu itu na ria twikaga no subsidized ona ria turarĩhia ng'ombe ĩrĩhagio ciringi 100 ugachanja njanjo 2. Hindi ĩyo ni hindi no ngi ya kawaida, na icio ni njanjo 2. No riu kihinda-ini giki no ngithi kwigurira njanjo ĩmwe ya ta foot and mouth ikire ciringi 105 iki. Riu ndungite nginya gutwara njanjo he ng'ombe hena ya lumpy skin. Koguo thirikari ya county ni thiete teithanitie na arimi mwena wa gu control mirimu. So no nginya tuhete gukorwo tugika wira ucio. Ningi Peter Kiongo no ũrĩtie ũhoro wa packaging ya waru, ni muwe makonia maya manene ma waru. No nyende kuga watho wa waru wikuo, na watho ũyũ wa waru ni wekirwo Rotogobe ni thirikari itu His Excellency Governor Francis Kimemia nginya ũgatuĩka watho, na tukiura onci gũkũ na tugeretie kihinda kia mbere kunyita andu gakundi magatwarwo igoti-ini. Ni hacokia hakĩgĩa na gathĩna kanini igoti-ini, andu makiuga harĩ watho harĩ order yekiritwo mwaka wa 2015. Order ĩyo nĩraikarire ĩrĩ in place na wathi igoti-ini majaji makamĩquote. No rĩu kuma ta mĩeri 2 mĩthiru
watho ũcio nĩ ũraikirio kĩrĩa ondeo nĩ raikirio nja na rĩu andũ mũndũ angĩkorwo akĩnyitwo na waru ciake akĩrĩtie makonia mau oto igoti-inĩ na nĩ agũtuĩrwo na faini no ikorwo irĩ nene mũno nginya hakuhĩ 500,000. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ magerie kũrora. Ningĩ kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ watho ũyũ no nginya tũnyitanĩre ithuothe to Nyandarua ingĩ nginya makaunti marĩa mangĩ mothe nĩtũgeretie ithuĩ kwarĩria counties iria ingĩ 15 iria ikũragia waru nĩgetha tũhote gwĩka implementation hamwe, tondũ ithuĩ Nyandarua rĩrĩa watho ũyũ waga kũrũmĩrĩrwo ithuĩ tũtuĩkaga affected mũno tondũ nĩ ithuĩ major producers cia waru. Koguo no nginya tũthiĩ na mbere kũrora nginya tũkĩgeragia kũrombi watho ũyũ wĩkwo implementation nginya kũrĩa thoko kũrĩa waru citũ ithiaga, kana nĩ Marigiti Nairobi, kana nĩ kũrĩa Kongowea Mombasa, kana nĩ mataũni ma manene, ona tũthoko tũrĩa tũngĩ tũnene twĩ kũrĩa ta Nairobi, ta Gĩthũrai, thoko ta icio nĩtũkwenda kũrombi nĩgetha watho ũcio ũtuĩke implemented through the Ministry of Interior. Na nĩtũgeretie kũrombi tondũ nĩtwanageria na gwĩciria nĩo marelaxate hanini enforcement, nĩmo enforcement officers nĩ borithi na ministry again. Tutikwenda kũmablame no nĩtũkwenda tuigithanie no tũrute wĩra nĩgetha ũhoro ũyũ tũnine. So ũcio nĩ watho wa waru. Kĩrĩa kĩngĩ ngwenda kuongerera haha nĩ horĩtio kĩũria kĩa mũndũ gwĩtwo Stephen Njenga Kĩriga orĩtie nĩkĩ tũtangĩhota kũ-organize industries cia wool nĩyo manyoya, ngothi cia ng'ombe na mbũri na kũmil kĩrĩa milling. No nyende kuga although ici nĩ part ya iria tũreta cottage industries, no nyende kuga through department itũ ya industrialization nĩyo ya ũhoro wa iganda, wonjorithia na mathothaitĩ nĩrageria mũno kũ-develop ici tũreta cottage industries. Cottage industries ici nĩcio igũtũteithia nĩgetha okorwo nĩ ta manyoya mau magekwo wool spinning. Ona department itũ yanaheana kũrĩ ikundi macini cia wool spinning, department ĩno ya ngirigaca kũrĩa kwĩna manyoya maingĩ, kwĩna ngurubu gakara cianaheo wool spinning equipment, na still kũrĩ arĩa iganda iria magathondeka mati njega mũno irahũthĩka na nĩ indo njega mũno mũngĩona. Turauga nĩ try encourage cottage industries, na through department ya trade ina factor ina mbeca cia kũfactor nĩ ũndũ wa cottage industries. No njũria andũ marayas na department itũ ya industrialization nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. No njuge kuga okorwo nĩ kĩndũ ta highs and skills, hena proposal ya kũgĩa na tannery ya njũa kũrĩa mwena wa Gwakumu. Right now no nyende kuga twĩna private investors to discuss it now, tũnyitanĩire na department ya trade na industrialization, na already nĩ njũĩ makinyĩte nginya gwĩka feasibility study ya kĩganda kĩrenda gwakwo, tannery marenda gwaka haha Kaimbaga. Koguo ĩno no maũndũ ma gũkorwo magĩteithia kaunti ĩno itũ nĩgetha ĩhote gũthondeka mbeca harĩ by products iria tũraruta gũkũ gwitũ, njũa cia ng'ombe na cia mbũri ona cia thamaki. Ona thamaki no irĩ njũa na nĩ ithondekagwo tũcũa tũnini tũkũhota gũthondeka tũindo ta bags, tũmĩhuko twa goro mũno na wallets cia goro. Ngĩrora he mũndũ gwĩtwo Wang'ombe, Francis Wang'ombe, na Emily Karanja kuma Kanjuĩrĩ na Macharia wa Maina nĩ morĩtie ũhoro wa waru, potato seeds. No maũrĩtie kũrĩa ingĩoneka na what we are doing about nĩ atĩa tũreka ũhoro wa mbegũ ici. No nyende kuga kũrĩa waru ici ingĩoneka kwĩna kũndũ kadhaa kũngĩoneka, bata nĩ kũmenya nĩ variety ĩrĩkũ ũrenda na ũkabuku tene. No nyende kũmwĩra haha NYS Tumaini nĩ makoretwo na mbegũ icio na matirĩ na cia kũigana tondũ mbegũ ciĩna thĩna mũnene. No ningĩ kũrĩ o kũngĩ kwĩ kũndũ farm ĩtagwo Kisima kũrĩa Timau, Meru, na nĩ ĩkoragwo na mbegũ. Kwĩ Carol Tigoni nĩ Kenya Agricultural Research, Kenya Agriculture and Livestock Research Organization Tigoni kũrĩa Limuru, na kũndũ ta ADC Moro
acio nĩ makoragwo nacio na nĩo makoretwo mbere mũno. Gwĩ kambuni ya Netherlands gũkũ Naikuru kũringania na Kabarak ĩtagwo Agrico, no mena mbegũ mĩthemba mĩingĩ mũno, ngenda certified seeds cia mĩthemba na nĩ irandu wega na gũkũ iria ciĩtĩkĩrĩtio kwendio. Kũrĩ Kirinyaga Seeds ya nĩ Trans arĩa mokĩte thoko-inĩ ya kwendia mbegũ, na aya Kirinyaga Seed nĩo Kevian nĩ tũnyitanĩire nao mwena wa project ya Irish, tondũ tũnyitanĩire nao nĩgetha mahote gũga supply seeds cia Irish Ireland aya tũkoretwo magĩtũhe project ĩno itũ ya kũthomithia arĩmi, na nĩ hĩndĩ maranjia kũ produce no nĩ mabondete kwamba kũ produce mbegũ cia gũkũ iria cia kuma Ireland citiuire under test. Koguo Kirinyaga Seed nĩo Kevian Limited acio no rĩu nĩ manjĩrĩirie production ya mbegũ gũkũ gwitũ mũciĩ Nyandarua na Hornjoka he Kĩmĩngĩ Farm, onake nĩ arutaga mbegũ cia waru. He mũthũngũ wĩha wĩtagwo Chris gũkũ Charagita, onake nĩ araruta mbegũ cia waru. Gũkĩrĩ na kũndũ o kũndũ na ngwĩciria mũndũ angĩnyitana na extension officers yaitũ wa agricultural officers nĩ makwĩrĩrwo kũrĩa mbegũ cia mĩthemba yothe ingiuma. Kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda kuga za county government ya Nyandarua, thirikari nĩ ĩkĩrĩte mbeca na gũteithĩrĩrio nĩ donor from the European Union gũthondeka what we are calling seed potato multiplication system. Nĩyo tũrauga gũthondeka mbegũ, gũciarithania mbegũ cia waru through laboratory, tũramĩta tissue culture. Ĩno nĩ technology ĩrĩa ĩtũmaga mbegũ ĩrĩa ĩkũrutwo hau ndĩgakorwo na mũrimũ, tondũ ti mbegũ ĩhandĩtwo tĩri-inĩ. Mbegũ ĩyo yarutwo nĩ mbegũ high quality, na nĩ tũrĩkĩtie kĩhinda gĩkĩ factory laboratory ĩyo nĩ kũrĩke nĩ ndĩku. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩrekwo final kĩrĩa touches nĩgetha yanjĩrĩrie testing na twanjĩrie gũkũria mbegũ cio. Koguo tũgĩkinyia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, mbegũ cia waru nĩ tũkwanjia kũruta kũu na tũteithie arĩmi, na arĩmi amwe aitũ arĩa mena mĩgũnda tũngĩhota kũmoria matuĩke contracted, matuĩke nĩo marĩhotaga gũkũria. Twakũrĩria rabu tondũ tũtirĩ na mũgũnda mũnene, nĩ tũrĩenda mbegũ cika multiply ta maita merĩ matatũ mĩgũnda ĩngĩ. Koguo nĩgetha mbegũ icio ihote kũingĩha na ihote gũciarana na ihenya, nĩgetha andũ aingĩ mone mbegũ cia waru. Koguo twĩna direction njega na harĩa twerekeire mwena-inĩ wa mbegũ cia waru. Tũgĩthiĩ he kĩũria kĩũrĩtio nĩ Dorcas Gĩtui ũhoro wa ngũrũwe, orĩtie kana kũrĩ ũndũ as a county government tweka ũhoro wa ngũrũwe, na no nyende kũmwĩra mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩthirĩte nĩ tũkoretwo tũgĩsupply, nĩ tũgũrĩire farmer groups tũkũrũwe nĩcio piglets na feeds nĩgetha twa encourage andũ ũrĩmi wa ngũrũwe, na ndĩmere kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ tũrathiĩ na mbere kũgeria gwĩka inventory nĩgetha tũhote kũgĩa na forum na kũregister andũ arĩa othe marĩ in the pig industry, pig stakeholders gũkũ thĩinĩ wa Nyandarua. Kwĩna training ya arĩmi a ngũrũwe ĩgũkwanjĩrĩria kuma January 2021, na kĩhinda gĩkĩ nĩ tũtũmĩte staff erĩ maratrain last week ĩyo ĩrathirire maũndũ makoniĩ maũndũ ma ngũrũwe. O mwaka-inĩ ũyũ ũrathirire nĩ tũratũmĩte officers erĩ kũrĩa bũrũri wa Denmark, na marahota gũthoma gĩthomo gĩkoniĩ maũndũ ma ngũrũwe. Koguo twĩna capacity staff acio aitũ othe maratrain nĩ makũhota gũtrain arĩmi nĩgetha tũhote kuona ũrĩa tũgũtwara maũndũ maya ma gũkũria na kana gũtũma tũgĩe na production njega ya ngũrũwe gũkũ. Ningĩ tũnyitanĩra na national government, hena tũranyitanĩra na national government department ya livestock production kũrĩa Nairobi Hill Plaza. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrinkia arĩmi to markets, financial institutions, nĩ thoko na mbeca kũrĩa mangĩona mbeca cia kũiga na kũrĩa mangĩruta kĩrĩa tũkũrũwe twa gũciarithania, nĩyo ĩtagwo iria cia gũciara iria ingĩ breeding stock kũrĩa ngiuna. So hau nĩ ikinya rĩmwe tũrathiĩ na mbere narĩo rĩa ngũrũwe. Ngĩcoka njũke he mũndũ gwĩtwo Manfred Kang'ethe wa Kaimbaga, nĩ orĩtie kĩũria kĩa AI, akoria AI no subsidized AI service rĩ, nĩkĩ tũngiuga faida yayo, na agacoka akoria
future ri kana guku turorete mbere ri plan iria twi nacio ni iriku kia mbere no nyende kuga ni gukoretwo na faida nene yundu wa subsidized AI service ino itu tondu subsidized service ino itu yokire nigetha service ya AI thini wa bururi wa Kenya athundu thini wa county itu igwe thogora wayo ukethe nigetha arimi aingi mahote kurihira ne hote kuoneka go handu riu nikio nguga riu thogora wayo no okire thi thogora wa AI services tondu itu ya subsidized AI service irihagio ciringi 700 na aria angi private ona marihia 1,000 tene marihagia kuma 2,000 na 800 riu kona farmer riu marihagia 1,000 kana 2,200 riu kona farmer thogora ucio ni wokokire thi tondu this a private the service ya goko iko ni private sector no ithu as a county government ni oirwo na no turathi na mbere nayo na no turathi tukimiciragirio ya tukumuha mithondeka nigetha arimi mathi na mbere magiteithikaga na njira njega kiria kingi tungiuga ya ino yateithirie mungirora bururi-ini ruo thie goko migunda-ini ni ukuona twina mitama na ng'ombe quality grade njega ni undu wa uko ni mahuthirite AI na ng'ombe ici ni undu wa uko ire ng'ombe cia breed njega ni ikoretwo ciongerereiria makiria no kona kuma mwaka uyu rariho thini wa county ya Nyandarua ni twathire tukihaicha iguru ukira haria twari tukihituka counties igi twi county namba 2 thini wa Kenya he murutire wa iria ni undu wa nyamu ino program itu andu ta Naikuru marenda guka guthoma guku counties mangi manoka guthoma program ino itu ya AI tondu wori ikoretwo gika koguo production ya iria Nyandarua ni thiete iguru ni undu wa kuhuthira AI no itucio ni benefit imwe tungiuge ngia yumite na kiria kingi ni kugite ukaga mirimu ino ya ng'ombe njira cio ciari tondu wa kuhuthira AI mwidume ningia na mirimu ikarwaria ng'ombe na ikarwaria ng'ombe ati nginya riu kwingi ona ndikahota ringi ng'ombe yo gwitikira kugia njau ni undu wa mirimu yo ihuthagirwo thurudume no ni undu wa AI mirimu yo ni ya reducire uti mirimu riu teo muno ironeka na koguo riu ng'ombe ni ikota uko ikihe andu iria ihinda inene to ni guhota guthie na mbere igiciaragwo mwaka nigetha ikahota gugiteithia andu koguo ni benefit ingitugite ningi ni undu wa ng'ombe ici gutwika ni wagia na mitama miega ya AI ng'ombe icio ni ciakinya stage department ya Girigasha ni mwena wa livestock production ni tuthiete tuteithanitie na arimi tukageria muno kumatindika na njira njega tukagia na ng'ombe nyingi thini wa county ya Nyandarua iratwika registered yani kwandikithio na andu twina kambuni na andu ya muno kambuni twitaga Kenya Stud Book fata wa kwandikithia ng'ombe yaku ni undu wa record icio ni thia nginya gakinya stage ya pedigree na riu ng'ombe ongetwa kwendia mutama waku ina ihundo ngwendia thogora no ya kawaida andu maendagia ng'ombe guku ni ukwenda kwendia ng'ombe yaku nja ya county ino itu ni ukwendia nginya ng'ombe yaku nja ya bururi uyu witu ni gakuhe mbeca nyingi muno ko ni kindu gitagwo value addition na ndungika value addition ng'ombe yaku ari tinjuru ekoneka ng'ombe tutume tunini guku tugombe tunini riu no nginya AI ni giteithĩtie gwati mitama itu ni hota gwikwo value addition ni kahota kuhe andu mbeca njega yendio kiria koguo yo ni njira imwe tungiuga tuhotete guteithania so icio ni maundu maria tuonete AI itu na ithiete teithĩtie county ya Nyandarua kiria kingi tukiuga turorete na kuria mbere ri kuria twerekeire tukwenda gwika atia wa mbere no nyende kuga His Excellency Governor Francis Kimemia currently ni arauga no nginya tuguithie bei ya AI na ni turageriria kwaririria na stakeholders tumirehe thi thogora ucio nigetha gutwika gutire mundu kaga kuhuthira ndume kiria kwaga kuhuthira AI ati tondu wa thogora ono ngoni 700 ni kurehwo thi ni twetereire ku kamiti iria kucemania ma decide thogora uria guka thi na nginya ona miaka eguka na no twicirie yayo twicirie kana no tuheane ta miaka 2 kana mwaka umwe tuheane free nigetha andu makomagia na mitama miega muno nigetha riu iria ringihe na arimi magie na mbeca nigetha makahota no ngorwo ni guthie kwigurira AI services to the private sector yorokendekana ni gatwika possible
So iyo nä imwe ya iria tårauga horo wa kå reduce thogora. Ĩrĩa ĩngĩ future plan nĩ kwanjĩrĩria rĩu nĩ twanjia kũ promote kũhũthĩra kĩndũ twĩtaga sexed semen. Sexed semen rĩ nĩ mbegũ iria thũranĩre, ĩgathũranio mbegũ ĩno atĩ wahe ng'ombe yaku sexed semen, ng'ombe ĩyo ĩgaciara mũtama ti ndume. Koguo rĩu mbegũ ĩno ĩngĩ ya kawaida tũheaga kana ona ndume ya kawaida, mbegũ ũngĩhe ng'ombe chances cia kũgĩa na mũtama na kũgĩa na gatume nĩ 50-50, 50% chances. No rĩu ũngĩhũthĩra sexed semen wĩna more than 95% confidence atĩ we ũgaciarĩrwo mũtama, reke tuge almost 100% ũgaciarĩrwo mũtama. Koguo nĩ kũ reduce rĩrĩa ũrenda kũ build ng'ombe ciaku nĩyo kĩrĩa hard yaku nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩ hard njega. Koguo nĩ njĩra ĩmwe tũreciria twerekeire in the future na nĩ tũgũthiĩ tũ promote ũhoro ũcio. Ĩrĩa ĩngĩ tũrenda kũ promote nĩ mbũri cia iria, nacio yayo tũgerie kũ promote nĩgetha tũhote nacio kũgĩa na quality njega ya dairy goods iria ikota kũhe arĩmi karia kega, na nĩ karia ka mbũri nako no gatuĩkaga kena maũndũ maingĩ gateithagia nginya mĩena ya health. Kĩrĩa kĩngĩ tũreciria ũhoro wakĩo tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkwanjia kũ introduce hamwe na Kenya Agricultural Kenya Animal Genetics Research Center nĩyo KAGRIC ĩrĩa yarĩ kũrĩa kwa ndume, nyamũ tũreta embryo transfer. Embryo transfer nĩ ta gacaũ nĩ inyitithanĩtio itumbĩ na mbegũ ya mwanaume ikanyitithanio ĩgatuĩka kĩndũ, rĩu ĩgatuĩka ĩyo nĩyo embryo. Rĩu nĩ tamu nĩ kĩndũ kĩgima tũgeoya nyamũ ĩyo ĩgekĩrwo thĩinĩ wa ng'ombe yaku. Rĩu ng'ombe yaku tiyo gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo contribute gũtũma njaũ ĩyo ĩkũrere thĩinĩ wayo, na rĩu njaũ icio ikoragwo irĩ cia quality igũrũ mũno. Ũrĩa igua ng'ombe irauma ta 50 liters 40 liters, ũguo mũtama ũrĩa ũgaciarwo nĩ ng'ombe ĩyo tondũ mahũthagĩra sexed semen ũgakorwo rĩ mũtama ũngĩkũhe kuma 40-50 liters kũringana na quality ya ng'ombe iria twahũthĩrire hĩndĩ ya embryo. Ĩno nĩ technology tondũ ĩkwanjĩrĩrio gũkũ nginya KAGRIC na Kenya. Technology ĩno ĩkuo ĩkoretwo ĩna goro tondũ ndĩgĩkĩtwo kũndũ kũingĩ, no kũringana na rĩu yaingĩra tondũ Kenya nĩ maratũ promisire nĩ tũkũwaka hamwe nao na tũrĩ na MOU na KAGRIC nĩ tũkũhota kũbatha ũhoro wa embryo transfer na therefore to increase quality ya ng'ombe citũ na iria ritũ. No njĩra kuuga ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega. Njoke njuge he kĩũria kĩngĩ akĩũrĩtio nĩ Mr. Dura, Moses Dura wa Werũ kuma kũrĩa Werũ ward. Orĩtie how do youth access finance na maũndũ ma gũkomborwo mĩgũnda. No nyende kuuga bwana Dura you are aware county government nĩ tũkoretwo tũkĩpartner na Equity Bank nĩ ũndũ wa kũ-finance, nĩ ũndũ wa kũhe mbeca youth arĩa makoretwo makĩdiu na maũndũ mao ma ũrĩmi individually na women arĩa mena agri business. Na hĩndĩ ĩyo andũ aya matiranindwo makorwo mena security, mutiranindwo collaterals, na nĩ mũraheo nginya up to million ĩmwe kũhota gwĩka ũrĩmi waku. Koguo rĩu fund ĩno nĩ available bwana Dura, na nĩ ũĩ we nĩ applied as a youth agripreneur na jamu yaku ndĩraigua nĩ hĩtũku. Koguo no mbeca ũkũneo ndĩkĩ wa applied cigana, no mbeca iria maraheana nĩ up to 1 million, na nĩ waigua rĩu up to 1 million kĩrĩa kĩrendwo ũkorwo nĩ ũkorwo we nĩ ũreka kaũndũ gakoniĩ agri business venture, na ũkorwo nĩ ũtũrĩinĩte kaũndũ kanini ka agri business ka about a week kana kaũndũ ta kau. Koguo ti condition nyingĩ. Koguo bwana Dura tondũ njugĩte we nĩ twatigĩire wewe one of the beneficiaries. Nĩ ngwenda na nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtongorania na youth, no nyende wĩre youth aingĩ mũno the youth agripreneurs mahote ku-apply mbeca ici nĩgetha mahote gũteithĩka. Toguo tondũ kana nĩ business ĩrĩkũ mũndũ arenda gwĩka, njugire kana nĩ ya incubators, kana nĩ ũrĩmi wa waru, kana nĩ ũrĩmi wa mahiũ, kana nĩ ya kĩ, mũndũ angĩheo ta mbeca mirioni ĩmwe itarĩ na security, ũtaretio securities icio, nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maku mega ma ũrĩmi. Ngwenda kũrũgamĩra hau, no ngĩũka kũrũgamĩra hau njuge nĩ tũgĩkĩte maũndũ maingĩ ya activities. Nĩ ndamention ũhoro wa bataraitha,
subsidy itu information about the e-voucher system ya fertilizer or vaccination program ne daria ngwaritie the track vaccination hiyo na ni free governor process kile ne ugire vaccination hiyo wiko free thini wa account ino ya Nyandarua na mundu ndakarehio na ciringi imwe nigetha tuhote kugitira mahiu baitu kuma kwi mirimu ni foot and mouth disease murimu wa kanua na maguru na iyo engi ni murimu wa thundo niguo rambe skin na ningi no turagereca nginya ngui nyau na bunda ni ndo wa murimu uyu wa rabies nigetha tuhote control murimu ucio kia kingi ngenda kurehe na njere arimi aitu twina program tureta ya revival hapa gukiria gucokia beniko mahua ma beniko niyo pyrethrum ina mbeca muno riu na gutire murimi uranjiriria pyrethrum agathii uru tondu ni kwagiire aguri aingi tiria kwari tene riu kwina competition na arimi ni mokite na carbon ici ni iroka twina cio guku Nyandarua twina mareta Kentagira maririe na governor na tukigia na entrance ya makigira guku Nyandarua riu haria makinyetie mwaka ucio wariho ni na magana mugwanja mwaka ni ma create arimi 2,000 aria makogo mathiete makiria ta 3,000 arimi aria ma contracted arimi na kogo murimi ni athia kadiu nao na no wega haria mwamona mamwitikire ku contract onio makamuhe mbegu cia kuhanda makamuhe seedlings cia kuhanda makamuhe fertilizer kuhanda takuota iko mundu ina certain area mugacoka mugekana new spirit icio cia mukagera ta mundu eka magacoka makoya maruhwa manyu makura na makuaga hinda ni muno mahua gukura makanjia kumuriha cash na maramuriha na M-Pesa o immediately ukideliver kurio so ni maundu mega marathi na betwe na ngibokite tura work now in collaboration mariete through his excellency governor no marehete guku maretwa IPS ino ni nyitanite na Macan Foundation na mokite na entrance through mera better entrance magerere through cooperatives nigetha na wandu aingi makorwo ni makuhota kurima beniko urongo wa gatatu ingenda kuga ni ateo na thirikari nene ni turajadiria na gahindi ingi na kira kina thina ni ni planting material ici cia kuhanda seedlings ici cia kuhanda kana mbegu na ni mara thirikari nene ra promise ne rauga ni release milioni 200 irane through PPCK ni Pyrethrum Processing Company of Kenya nigetha mahote ku multiply mahote kuciarithania kiria planting material i material icio cia kuhanda na ici twatwikire tukwamba ku concentrate na county 5 ni thini wa Kenya Nyandarua rimwe iwengere na Ikuru hena West Pokot Nyamira na Meru so mwena wa Pyrethrum ni ndenda kuria andu aitu tugerie muno twina issue ya sugar beet of county no itu ni mwini onekete ni gwikitwo research no ekure wega muno ni natural na tene gutirari na andu aingi maraendaga kwiruta guka gwika kindu gitagwo processing ya to process sugar beet citu itwike cukari na riu ni tuonete andu ta carbon 3 amwe mehaha mokite turajadia nao na wiki ino ni turihakuye tuthie twaje turathondeka MOU in draft form nigetha twandikanire uria maguka na machine iria makurehe cia kwambiriria acio ni amwe aria angi ni mathondekete kiganda githondeketwo kuria Kibibiri na kiono gia guthia cukari hari kambuni ingi mokire makigura mugunda haria wahituka karia mwa githikirima nao mena mugunda ni marendo nao guthondeka processing ya cukari kugura ingenda kuga ni ati twina mwerekera mwega tondu twari ma sugar beets na twike tulime through kindu tugwita contract farming itwike kurima kuringana na thoko iria ironeka ni tukuhota gwika urimi mwega na ucio ni undu mwega ngwenda kuga tugithi na mbere mwena wa mirangi no irathi na mbere no turami promote tondu kwi migunda mingi guku na arimi na minene metahutikaga muno ku andu ni marahanda mirangi na kuria njui hitukire mirangi no ni rikorwo kahinda kani after miaka ino kajia kugetha na paika ni rionaga mbeca njega ona gukira ringi irio ingi mithemba ingi so tukwenda andu aitu mahote gukorwo magika maundu mau mothe
hena youth ni marathi na mbere wega maika kindu gitagwo smart youth friendly farming. Turona youth yaitu guku ni makurite wega ni marahanda nginya waru through nyamu ile tureta apical stem cuttings, makaruta mbegu cia waru na makahota kwenderia andu, na ni technology njega na no encourage youth to mathie into those areas. Ona indo ta mushroom farming ni tuku encourage youth to uria mangihota guthi na mbere ni kundu mangithondeka mbeca nyingi muno. Horo wa financial leakages ni kunyitithania andu maundu makonie mbeca na mabengi mau ni twaria. Horo wa ngurwe ni twaria. Asanteni sana, kendo hao.